Thikũ nini mbere ya igoti ikaru bũrũri-inĩ rĩambĩrĩirie gũthikĩrĩria macira mũgwanja marĩa mandĩkithĩtio makĩregana na kwanĩrĩrwo kwa William Ruto ta mũtongoria wa bũrũri mũthure. Na mũtongoria wa bũrũri mũthure William Ruto nĩ athingatĩte atongoria gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ cira gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio nginya gũtuithanio, nĩguo gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri ndũgũtharario nĩ mũndũ o wothe. In this election, we have seen a very new phenomenon. That we all voted, and the next day we were ready to go to work, and we were ready to go on with our lives, and everybody onto their hustle. That is the loud statement that is coming from the people of Kenya to those of us who are leaders. Ruto ũrĩa gwekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ũrĩtie atongoria othe gũtĩa honge iria ikuruhanĩtio harĩ gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ na makĩria matĩa itua rĩrĩa rĩkaheanwo nĩ igoti cira-inĩ ũyũ. I am asking all of us as leaders to listen to what the people of Kenya are saying so that we can conclude the remaining steps of our election in a peaceful, orderly, respectful manner, respecting all the institutions that will discharge their responsibilities because we are a country governed by law, by the rule of law, and by our constitution. Agĩtũgĩria mũhuano ũrĩa ũthiĩte na mbere kũiguo nĩ Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano kĩnene na nginyagia rĩu cira wandĩkithĩtio. Ruto augĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria othe matĩe mũhuano ũyũ wa Akenya na mambĩrĩrie kũmarutĩra wĩra. I want to ask all the leaders of the Republic of Kenya to listen to the loud message that is coming from the citizens of our country. The citizens of our country are speaking to us loudly that they want their politics to be non-tribal and they want their politics to be peaceful. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũthure Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kumana na mũrũgamo wake wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku akĩmũũria harĩria gũkahotwo rĩngĩ kũngĩkinya gĩthurano nĩ gĩgacokerwo. Mzee ameenda kotini amesema ati hataki uchaguzi urudiwe kwa sababu anajua ikirudiwa tutamnyoa kuliko vile tulimnyoa. Na anasema ati yeye haamini hiyo uchaguzi lakini ati anataka koti iseme ni mshindi na anasema haamini uchaguzi. Hiyo ni maneno yanawezekana? Gachagua arĩtio hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũmũthĩ, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie atĩ marĩ na ũmwe wa gũkahotana igoti-inĩ kuona ũhotani wao warĩ wa ũma na waragania. I want to tell you, ukishindwa kotini usilete maandamano. Usilete watu kufuja mali ya Wakenya. Ukikushindwa kotini usiende kujiapisha. Ukishindwa kotini usijaribu kuuliza sisi mambo ya handshake, hatutakubali. At no time did you hear about skirmishes in Kisumu. You did not hear about skirmishes in Kibra. That is a sign that Kenyans have moved on and accepted the 5th president of the Republic of Kenya. Musitulete tafadhali. So nawapatia onyo. Yo maneno mliongea Mombasa. I hope you can be investigated. It amounts to incitement. Girivotera Kameme TV. Jitagomora Wagunya.